Ridadi thutha wa kuguranio ni Ekinai. Nigatho cia mwanya muno makiria ni gucagura ceceni ya Inoro TV cihandite wega tha mugwanja bani mathaa ma kumenyithia maria tukuhariririe ni njitagwo Ken wa Kuraya na riu tukiambiriria ni ati ruhonge ruria rumenyagirira barabara nene cia thirikari ya kibũrũri ni ruo Kenha ni ruratara aria mari na mibango ya kuhuthira barabara ya Nairobi guthie Naikuru mahuthire barabara ya flyover Jafini na Olkarau Lanet ona kana mahuthire ruti ya Naivasha guthie Olkarau nginya gucoka gugorora mwena wa Lanet aniguo gwithemana na muhatikano wa ngari barabara-ini iyo ndumiriri-ini ya Kenha matereba a turera ni mataritwo mabe macerithirie thabari ciao nginya muhatikano uria uri girigiri ukorwo ukinyihanyiha na Kenya ni marorio makorwo na ukiririria muhonge cia thirikari ni ireka uria gukuhoteka niguo kuhingura barabara iyo na ripoti ni ihana o teo kana oyo magana ma athii aria mahuthagira barabara ya kuma Naivasha uthie girigiri maraire barabara-ini muhatikano-ini wa ngari uria uikarire ihinda ria mathaa 12 kuratuika mutino urahanikire hwaini wa Juma ukihutia ngari nini na turera niguo uracungiririe muhatikano uyu na morekitu Angige wa Nyamu niwe uhariri ripoti ino. Muhatikano uyu urambiriirie thaa 11 cia hwaini na guthereruka kiroko kia Jumamothi magana ma athii magitaririo ria maraire barabara muhatikano uyu gituika uracungirirwo ni matereba kugera mikira ya barabara na kuhinganira makigeria gwithema haria mutino urakuruhanitie turera na ngari kiumbe urahanikire mwena wa Toro. Nilikuwa barabarani nikitoka Eldoret nikakuja nikafika Gilgil town kitu saa 10 saa 9 jana kwa sababu nilipata njaa kubwa sana na nikawa nauliza shida ni nini, nikawa nasikia kuna accident imefanyika Gilgil before ufike Weybridge. Mira nyumba thaiko ndina occasion kuria Subukia na ndirenda gukwira thaa ici niguo ndirakinya hande no thaa cigana thaa ici twari horo wa thaa cigana thaa 3 na dakika 14 ni ngomete hare hetagwo Weybridge gaokerio gakoma ria kere ona ria gatatu. Magari zilikuwa zinafungiana, magari ndogo zina overlap, zinakuja zinafungia, zile zina overtake. Sasa gari za ku overtake zinakuja zinapatana na zingine zenye zime overlap kutoka nje. Sasa inabidi magari zinasimama zote. Ikakuja zingine hiyo accident ilifanyika. Sasa gari ndogo ikijaribu kuingia trailer ikaisukuma ikatoka nje, sasa ikaanguka. Nilifika Naivasha saa 9. From Naivasha to up to here I am. I've taken almost 3 hours and here is a distance of 20 minutes if more. Ona matereba aria marethete njira cia riuniro githaka-ini giki kuria barabara ya tene ya Naikuru yakoragwo magikora muhatikano-ini thutha wa ngari kuhinganira mbura nene iraire kiura ikirikana kwihiriria thina uyu ona makiria riu matereba makienda barabara ino ya ramio na njira iria ciari cia tene iria ingihuthika gwikerurirwo ni ngari hindi ya mihatikano ta ino itherio niguo kunina thina ta uyu. Matutwire barabara ino tuokari na ni aheanirwo atutimenya goria gwacokire gugithie na mbere. Hii ni barabara kubwa inaenda mpaka Uganda, inaenda mpaka Rwanda, inaenda mpaka wapi? Na ni one way traffic. Haifai iwe hivi. Barabara inafai ipanuliwe. Gava inaweza tengeneza escape route at least hata kama kuna jam tuone kama tunaweza penya. Alafu hizi matrailers kubwa at least gava ione kama wanaweza tengeneza barabara nyingine za hizi matrailer. Na ndio angalau hizi watu wenye tuko na magari ndogo hata kama kuna jam tuone kama tunaweza enda. Borithi kuma ceceni-ini cia borithi cia Naivasha na Girigiri makinyitanira guthathaura ngari niguo kunyihia muhatikano. Riri tirita ria mbere athii gwikora muhatikano-ini ta uyu mutamburuko-ini wa barabara ino ya kuma Naikuru guthie Nairobi utwikanirie Naivasha na makiria muthia-ini wa kiumia riria gukoragwo na wingi wa ngari na athii. Kiribotera Inoro TV njitagwo Angige wa Nyamu.
Maabitha utuiria mwena wa Embu ya irathiro mabikite frigisheni ya kuhitana na arume eri ekwirwo awikinae aria maroneka kamera-ini cia CCTV makiigira broti-ini imwe kuri muthenya farigishi na gutua nyumba inya kiromanĩrio. Giko giki kihanikite ciumia igiri thutha wa ekinae angi agutua nyumba ya mucithania umwe o kuu Embu. Aikari magikuithia maabitha a borithi murigo wa kugonderera wira-ini. Ciko cia uici muthemba uyu irekanite gwakiriria matura-ini honge cia ugitiri ikiorio kuhundura miriugo aya matura-ini. Mwarekito Julius Karithwa munene niwe wina riboti ino. Thai nyanya na ndeka 40 cia muthenya ituri-ini ria Kagari Embu ya irathiro kaunti-ini ya Embu. Ene broti ino matunganite na ihau mirango-ini yao thutha wa nyumba inya gutuo kirumaniririo na indo ikaiywo. Mutugo-ini uria wonekete gwakiriria wa uici wa matura, arume aya eri maroneka gwikinyia tauni-ini ya Kagari na ngari ino muthemba wa salon. No wire nio ene guku indi mari na njama ya kunyamaria aikari na wona mari atheru. Imwe kwa imwe thutha wa gutaukirwo ati ene ku matire hakuhi, ekwirwo aya maroneka mari no shamba wa kuingira nyumba kwa nyumba gukinyira kiria matathithineire. Thutha wa ndagika 30 uguo magakorwo matu nyumba inya kamera cia CCTV makurire maitho riua rire iguru. Aikari mathiete hathara ya kuyo TV, mitungi ya gas, laptop na indo ingi. Agikiro horo uyu mukonde kugerera thimu, munini wa commissioner Embu ya irathiro Jane wa Ruingi arauga ni mamukirite riboti ino ya kumakania na ekandikithio ceceni-ini ya borithi ya Runyenjes na ati ni mararumanĩrĩra na ekwirwo aya. Yes, I am aware of the theft that happened in an apartment within Kagari area. This is from a report that was given at Runyenjes police station by 4 occupants of the premises. And the incident was captured on CCTV footage, but unfortunately one cannot see the registration number of the vehicle that was used. But our officers are investigating. So it is a matter that we are following very keenly. Ciiko ici kuratuika ni ciakiririe muno mwena uyu, aikari magiukirira maabitha a borithi ni kiria magwetete ta gukoma wira-ini. Even if you lose a pen, it is yours. Why lose it? I have lost. You hear the value. The value is it not almost 100,000? Ciumia igiri thiru onayo nyumba ya mucirithania umwe wa Embu Henry Nyamwemba ni atuirwo na ekinae makimuia indo cia muigana wa mbeca itanyihire 1,500 riria atari mucii. Gerifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa munene. Gavana mweru wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior niaranĩire kuriha mathire mothe maria thirikari ya kaunti iyo inamo ma ene kandarathi na ojoria aria makoretwo makihe kaunti iyo motungata matiganite. Kilonzo agĩtabania mũcemanio wa kanjũ ya maminista ya kaunti iyo augĩte gukinyiria riu thirikari ya kaunti iyo iri na thirĩ wa muigana wa ciringi milioni 700 na wona muigana uyu wathurimwo na kuhitukio niguo mihango ya kuriha mathire mothe kambĩrĩrio. Kiumia kimwe thutha wa gavana wa keri wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwihitithio na kuyukio utongoria wa kaunti iyo, eranĩire ati mihango ya gukinyaniria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria ciarĩ kĩoneki-inĩ gĩake ta ũtambia wa maĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanirio kũgerera mũbango ũrugũrĩtio wa ihinda rĩa mwaka ũmwe wa gũkũria kaunti iyo. Na annual development plan hiyo ambayo ilikuwa imetengenezwa kabla ya uchaguzi, tumeweza kuweka mapendekezo yetu katika manifesto ambayo tulitengeneza kwa watu wa Makueni, na mambo ambayo tulikuwa tumesema tutafanya kama maji, mpango ya maji, mpango ya kilimo, ya afya, yameweza kujumuishwa katika mpango huo annual development plan, na tumeipitisha katika baraza la mawaziri. Baada ya siku 7 mpango huu utaweza kupatiwa umma ili waweze kujisomea. Kuringana na Kilonzo, thirikari yake nĩrĩ na mũbango wa gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia thoko ya matunda kaunti-inĩ iyo itemi-inĩ rĩa kuongerera baita ya arĩmi, amu nĩ thoko ĩkoragwo ĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya arĩmi a kaunti iyo ĩndĩ kwa ihinda matikoretwo makiona umithio wa ũrĩmi wao. Soko yetu ya matunda imekuwa ikididimia
na wakulima wamekuwa wakipata pesa ambazo hazifai, tumekubaliana kwamba hivi karibuni tutaweka mpango jumuiya kubwa ya watu ambao wataleta hapa, tukubaliane soko yetu itakuwa kifanya vipi na nani na ni vipi tutaweza kuuza matunda yetu kwa bei nafuu. Kilonzo oho eranire ati mihango ya kuriha mathire mothe maria kaunti yo iri namo ni gukorwo ikiambiririo ica-ini ikuhi, amu wona mihango ya kuhitithia MCA ero akaunti yo ya tafanio, MCA aya ni magakorwo makihitukia nyongerera ya bajeti ya muigana wa shiringi milioni 700 iria ikahuthika kuriha mathire maya. Kwa wale ambao nimesikia kwamba wamekuwa na wasiwasi kuhusu malipo yao, wajue kwamba hii ni serikali, wasiwe na wasiwasi. Wale ambao wanatupatia mafuta, wale ambao wanatupatia huduma, waendelee kutupatia huduma, kwa sababu hii ni serikali na pesa zao tutahakikisha kwamba haraka iwezekanavyo tukisha tengeneza supplementary budget baada ya county assembly kukutana, wataweza kupata fedha zao, na hesabu hiyo ni takriban karibu milioni 700. Kuringana na Kilonzo ni maiguithanirie na kanjo ya minister akaunti iyo niguo kuongerera maundu maria eranire kioneki-ini giake mubango-ini wa ihinda ria mwaka umwe uria uruguritio na itemi ria gukuria akaunti iyo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karua augite ngwatano ya Azimio la Umoja wa Kenya iguthie na mbere na kuiga thayo ona thutha wa itua ria igoti itogeru cira-ini uria urathie na mbere wa gutetia maumirira ma githurano. Nona itua riri rigetagirirwo Senator Muthure wa Tana River augite ngwatano ya Kenya Kwanza nigetekera na itua ria igoti, na riboti ino iharirio ni Masewadia wa Muriithi. Riri maitho merekeirio igoti-ini itogeru wa muranini wa cira wa gutetia maumirira magituragia president mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua. Oringi ni ateterithitie ati ngwataniro ya Azimio la Umoja ikuthie na mbere na kuiga thayo. Amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu, na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Akiaria bedi ya mathiko ma nyina wa mutari wa maundu megi uteti wa kiama kia Kenya Professor Gitila Naintule, Karua augite itua ria igoti itogeru nirio ria muthia na nimebaririe kwamukira itua riri na ngoro emwe na kuiganira amu kiboto nigigukorwo kionekete. Wale wamechaguliwa wakiingia bila kuzingatia msingi wa ukweli hawatatutumikia, wataenda kunyakua mali yetu. Na sisi wananchi ndio tuko na jukumu la kuchagua viongozi wa ukweli. Kaunti-ini ya Tana River, bidi ya musemanio wa muingi Senator Muthure na kiama kia UDA Danson Mungatana augite mari na witikia ati igoti itogeru nirigukindira ubotani wa President Muthure William Ruto. Sisi tulishinda hiyo kura, na wakitaka maregeleo tutaregea kwa field na tutashinda tena zaidi. Senator yo augite ngwataniro ino ni ibaririe kuyukia itua ria igoti na mari na uma ati ubotani wa William Ruto wari wa uma na utheri. Wakisema turudi, sisi tuko tayari, na wananchi wa Kenya watawasema ukweli uko wapi. Uguko omwabo woteti ukiuma na wetereria ati itua ria igoti itogeru nirikumabia botani mwingi ni uritio kuthie na mbere na kuiga thayo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Minister wa Githomo George Magoha ni acerete kaunti-ini ya Kakamega guthurima waki wa irathi cia CBC. Magoha ni okireire aria mahetwo kandarathi cia gwaka irathi aria augite ni macereitheirie tabarira ici iria ciagiriirwo gukorwo irikite ni undu wa mehariria ma arutwo aria makaingira kirathi kia grade 7. Magoha ni oritie arugamiriri a cukuru kiumbe matigatengere kuheana mathomo ma CBC agikorwo matigokorwo meharirie kuigana. Kakamega seems to be very happy that they are at 93%
there is no child which is 93%. A child is a 100%. And the Kakamega child is also 100%. So we have agreed as a team that all the pending works, which are basically at roofing levels, shall be completed by tomorrow. Tomorrow ends at midnight. Is that not so, Banangao? True. It will be complete. I have seen the energy among my colleagues, both the Ngao people and my own staff, and I think it is a task that we shall deliver. Going by the global approach now, I've said that there are several regions. The first one to complete was the Central region, followed by the Northeastern region, followed by the Nyanza region. Eastern region is most likely going to be the next one, maybe by tomorrow. Western region, where there are children, must also complete, and that's why we are here. In terms of preparedness nationally, I think we are well and good. You saw that our children who are doing CBC, the grade 6 ones, have done most of their practicals, and they are basically just remaining with the other assessments which are written, being regimented by the Kenya National Examination Council. Everything is going on very well. We as a government want to make the same standards, the same for both public and private. If you have no lab, you have no business offering a junior secondary school. Are we together? So I'm just saying that, say for example, those who will complete in November and they have their own labs, and we have now registered them, but you can't apply again. The children can work there. But even the ones that had their children in portals, nothing stops you again from just walking to the school and getting admitted, because it's a contract between you and the school. Are we together? And I'm hoping that this is a temporary measure, because once everything is in line, the private schools will manage their own affairs as they have always done in the past. Mutumia omwe arahonia guraro cia rithathi thiftari-inĩ mũnene wa Nyahururu thutha wa kũrathwo na mũcinga nĩ njangiri itũũra-inĩ rĩa Mbogo-inĩ Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũratuĩka arahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ nĩ njangiri iria iracokire gwĩthara rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia Nature Conservancy. Mutumia ucio arahonokire gikuo ciarera thutha wake kuhithukirwo na gutharikirwo ni njangiri icio iria itari iramenyeka muigana wacio iria iracokire irethara cierekeire rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy. Ndigukunya huu thibitari thutha wa mutumia wakwa kũrathwo ndikora ikamuratha iri thutha wa nyũmba mamuhũra githathi yake kĩande-inĩ guoko-inĩ yumĩra na mbere. Kuringana na muthuriwe Wilson wa Mbogo ni ati mutumia wake arario muciĩ akiruta mawĩra make kuri mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa arahithũkĩirwo na kũrathwo. Na rithathi ĩyo nĩ rithathi ya mũtũra mũno tondũ mũgũithirie thĩ ya mũgũithia thĩ rĩu ndanahota gũkĩra atuĩka unconscious. Oyo nĩ ciana atwario nyũmba rĩu marĩ nyũmba nĩrĩo gwacoka gwĩtanwo. Na mutumia nĩ akorirwo mũciĩ nĩ andũ aya mehithĩte mbembe-inĩ marũgama haraihu kidogo atekũmona atekũmenya akiruta wĩra wake wa mũciĩ ahũrirwo hau mũciĩ rithathi na nĩ ahũrwo kumana thutha tondũ gwĩciria agarũkire agĩcoka nyũmba rĩ ahũrwo rithathi. Wambugu augĩte we ararĩ taũni-inĩ ya Kinamba rĩrĩa ngero ĩrahanĩkire na thutha wa kũmenyithio arahũra riboti borithi, no arakora mutumia wake nĩ arahonoketio na akaguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Ndindĩka kũrĩa ararigitirwo, no aracoka gũthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo kũheo ũrigiti wa mwanya. Wambugu marĩ na Patrick Macharia ũrĩa mariganĩtie maugĩte atĩ njangiri icio ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na gũkohora mbembe ona itarĩ irakũra wega, ũndũ ũrĩa ũraiga aikari na wagagu. Rĩu kũndũ kũu nĩ kwĩgĩte insecurity mũno. Marĩre makĩhũrwo kũrambĩrĩria thaa mũgwanja, andũ acio nĩ marũmĩte gũthiĩ kuuna mbembe mĩgũnda, na nĩ ũndũ matũire the last 2 weeks kũgĩra mbembe na makũnia mĩgũnda itũ makaingĩria mũtitũ ũcio wa Laikipia ranchi. Andũ aya maraumĩra day and night magakohora mbembe magathiĩ nacio na makũnia
marangĩirwo kuri arĩa makuĩte agũkua mbembe kuri arĩa mararangĩra andũ arĩkũ na mena mĩcinga othe ona acio makuĩte mbembe makorwo makuĩte mbembe na manyitĩte mũcinga. Oho mongereire atĩ ngero ici cia wiki na ironeka ta iracokereria amu makoretwo makiona njangiri icio ikiũrũra na kũrathũkia mĩcinga hatarĩ na ũbacĩrĩri, rĩu makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na njangiri icio. Maugĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mũigana mũnene wa maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩhũra mĩũngũrũrio matũũra-inĩ matiganĩte, harĩ bata wa thirikari mongerere hinya nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na njangiri icio. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Njetekeria twambe tũhomuke hanini tũgĩcokereria tũrore maũndũ maingĩ. Manze ukipata chance kutesa life ni short, maisha uisa man. We mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo unanjifanya ati unjui ni uswali Kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital